Bũrũri wa bũrũri wa Amerika agĩcera kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga augĩte nĩ kĩeha kĩnene kuona andũ ethĩ makĩhenererio na kũhũthĩrwo nĩ ateti nĩguo gũcũngĩrĩra ngũĩ hĩndĩ ya thabarĩ ciao cia kĩũteti. When it comes to inciting youth for violence, the United States is going to take a strong stance on that. That can't happen. It doesn't matter whether it's a month before an election, 2 months, a year, or a year and a half before an election. Inciting youth to violence is wrong anywhere, anytime. Makata augĩte thirikari yagĩrĩire gũkorwo mwari wa mbere harĩ kũhũrana mũtugo ũyũ. Augĩte thirikari yagĩrĩire gũtabania birigiceni hinyu nĩguo gũcarania na andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra andũ ethĩ nĩguo kũhingia mabata mao ma kĩũteti, akĩongerera atĩ magĩrĩire gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho gũtakũmakania gĩturwa kĩa mũndũ kana kĩama gĩake. Religious leaders need to stand up against this as well. Our political leaders need to stand up against this as well, and they need to find out who did this, and hold them accountable for this. You can't look over this, because if you look over this now, you have a really tumultuous time before the next election. I mean, 2 young men, lost their life. What's that going to translate into by the time the election comes? And so we are taking a strong stand against this. Those who have done this need to be held accountable. Makata augĩte thirikari ya Amerika nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra na thirikari ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhũrana na mũtugo wa andũ ethĩ kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na makĩria iria ikoretwo ikĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na gũthũkangia mĩtũrĩre ya andũ ethĩ aingĩ na nĩo mwĩhoko wa rũciũ rwa bũrũri. These drugs that have been coming in on the coast would shock people to know how much it is, but we have been working with the Coast Guard. We've been working with the government of Kenya at all different levels to put a stop to this. I mean, these are this is something you have to protect the generation of youth, and you have to take this seriously to fight back. Just like you fight back against terrorism, you fight back against these drugs. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.